ndikiwe nyona tario yaku kuhaya tuko tugikira cream aba wikira cream yaku kwi mucere-ini tugikira cream afu tugucoka twikire cukari ni undu wa ku balance cream sukari mucere-ini uigana atia no kanini no wa ku balance cream ni undu wa coconut flavor ko balanced digakire muno kana taste ya coconut yako rekirite muno okay wekira gasukari yo kanini gasukari yo kanini ni wekira cumbe irio-ini mucere-ini ucio wi no wekirwo cumbe okay haya wekira kugo ni na cream jugaga twikiraga ukirikia acha wekirira haha ukoroga mucere tukwikira mai riu ni haria ni ha mai riu haha niho wahitithania mathani ni either murie ngima kana wage kuhia yo kore riu wamenyire nginya urathima na maitho chef kana etago kana experience ugacoka ugakoroga ucio riu watigia kuhia ni gucamuka riu uhite kabisa na maundu maingi riu nduri na maundu forte ucio wikira gacumbi o kanini ndo wa taste kugo wina sukari wina gacumbi wina kindu gigwitwo coconut cream ala sike wako chef ni ari kumihuko weka muhuko wa chef au toindo na taru chef when you specialize the kind of the giruga taru keki ni uko bake na maundu mau kama wewe wendaga hot cake gina keki ni go bake go the full kitchen we all round okay haya na beef tuwaithie na mbere na gukorwo tugikimeti na taru in terms of nutrition ungiria nyama no ngarange I mean ino jamurio isawa it's very nice no gasumbe tu nyama tena ni iwe gitwa tumbukiza kana chemsha no nikimera makimiongerera waru na spinach kanini gitwa tumbukiza kabisa haya no kigura tinagio in cubes okay hiyo ndio jaga ya curry na metinangiria ni tofauti kurigana na kirio raruga odu ni undu mundu atreinago athie kuria cukuru na tuhio natuo no tofauti tuhiu mithemba mingi no kone msinu ikahiu ni multi purpose huyo to chef's knife kaure akoke multi purpose gatire kindu gatatinagia gitunguru kia beef gikitoko tugitinia into finely cubes ona kio tunyo in cubes na kia mucere nyonire tutinirie julienne to straight kio tinie ni cubes koguo marona maundu mothe makarita ari cubes into cubes na ona ora titinangagia irio iri ti affectaga mihire taste ni taste taste ni kwa gana na gutini gitunguru ni kwa affect taste ya kirio raruga kirio raruga kabisa haya ito tuiga tuko tu finely cut cubes tonini ko tare na chef ugitinya gitunguru kana no kinyarire kae kinege guiketio mai ne mena sumbe diketie kuria riko tugora go crying competition man ndona we urakirora uguo agikurira rigo ko kiunini wa nedi na ngie ni umenyera gutijana kio spinach citu gwiciria cie sawa thiete na mbere wega mucere ni urahea riu ucio ni ukunikirwo riu na ndrona tuina nginya iyo ni kiria ni concasse hau ni nyanya ni nyanya iyo igukorwo tukihuthira haha he beef yo tukumithira haha he beef okay twathi na mbere o wega mirori twathi na mbere na kuruga kindu gitwo
beef curry ito na kindu gigwitwo coconut rice ire rahia mwena uria na twina kindu gigwitwo steamed spinach ile tugukorwo tugikirianiria kana nacio tondu greens ni cia bata muno makiria. Chef ndona nyanya ici ni cia nyanya. Nyanya icio ni cia garnish. Cia ku garnish. Cia ku garnish. Igutinagio design gani? Cia ko tu strips. Tunini. Tunini uguo. Haya. Tugukorwo tugigika tuthiete wega ta wega. Haya, gitunguru beef. Gira maguta. Ndirerire. Tuterera makihiuhe. Haya, ni maguta baitu ni turakihariria kindu gigwitwo riu beef itu nigetha tukimiharirie na tukire na kindu gigwitwo beef itu ni arikia gutinagio na in cubes style. Na ino nyama yo ina tumaguta ni noru gathathi gathire ko nokire na gathufu thufu dinoka yako chef nawe ko wasamurani mai mau ni ucoka ugekate thufu ucio ni ucoka ni ucokagia no ni ko ucokia thiini ndugo very rich. Yes na nyuagwo ni nyuagwo nga thufu kega. Yes ko ona no uruge naguo ni uko no uruge naguo kari ino ndukae gwikate no uruge na kari atifato ite tondu ito ni guko wite nutrients. Okay no ukoro ikiruga naguo ndukae gukiute na ndona ni wahinyia fio itunguru citu fio igwa finely diced cubes anaguo kagwo nako kahiu no nginya gaikorwo ke very sharp kahiu ko gifio nigetha gakirute wira ucio wikire gitunguru. Ici wiri cia kuga tunini uguo rounds huzire gaka kega. Okay nako hiri ko getagwo atia kana no kahiu kwa palette knife. Akane ga gutilia indo ta ici riu garnish cia garnish. Okay haya itunguru gitu ni tugotera gitan golden brown kana ni gedithine translucent. Kio ndiku ni gudithina ndo eterere giki atigi gitan. Haya ni spices zero kuto ikira hathini wa kari itu tuko tuikira black pepper kuna paprika na riu curry yenyewe no tuko tuikira garlic ginger paste niwe yo no kanini nayo ni ukoragwo miharirio gakimiiga nigetha no gutahio ri gitahagia no ko iharirie sikutinagiri sigana chef icio ni njiganu icio ci sawa. Okay rona twina dania ni cia no garnish ya riu beef ino ni cia garnish beef cia ukimende nyenaga andu makiruga na miti ino ya dania ikungana riu igaitio gitunguru ni kurikiriria beef tuko tuikira kanini. Okay na ona hau gitunguru ni nyonaga andu magikira muno miti ya dania yo ni akurehe taste ni yakamucamo. Okay kugo mills ni cia kuno mundu no ekirage. Yes yatan nigo hano to ikirira nyama. Okay meat okay ni wikira gikoro wakana kwa gwikira yothe wikira yothe kabisa. Nice tumekoroge na hiyo usamulete ng'ombe beef no ni ng'ombe literally ni beef ni nyama ya ng'ombe they will take time kuhia
Rĩu camũĩte ndĩngĩ take time tondũ already nĩ hĩu. Kuguo no kũmĩhe rĩu taste. Na taste. Haya. Na spice ya na spices Haya, spices rĩu nĩcio ũgwĩkĩrĩra ĩno rĩ kaingĩ na watu wĩkĩra spices twarĩkia na gĩtũngũrũ. Twamba gwĩkĩra nyama. Twamba gwĩkĩra nyama, afu nĩguo rĩu twĩkĩre spice. Twĩkĩra spices twa mũtheri. Okay. Haya, no ndĩkũ affect ũrĩa spices ikũnyita irio-inĩ. Aca ndĩkũ affect. No gaikoroga wega ikinyita maguta. Ikiuma samoka. Yao yetagwo samoka. Chemsha. Samoka ya rĩrĩ. Nĩ wakorire ino? Nĩ ino? Ino ya kũnyua waturwo nĩ. Waturwo nĩ nda. Gĩcagi-rĩ. Aciari mamĩtaga samoka. Ĩkanji gũtherũka. Ĩkambata, we andũ aciari aingĩ mamĩta. Ta nĩũngũrĩre samoka. Nĩ ino. Hayo tũgũkorwo tũgĩkĩra spices. Twathiĩ black pepper. Kanini. Ndĩkĩragwo nyingĩ. Black pepper nĩ nyitaga. Nyitaga mũno. Na ya smell rĩrĩa haha nĩ ndĩramĩigua ĩkoragwo very strong. Very strong. Ũngĩkanungĩra nĩ ũgwathimũra. Nĩ ũgwathimũra. Kana leta chafia. Afu twĩkĩre paprika. Ino nĩ paprika na gwĩ nĩ confusaga iria igĩrĩ cia red. Cayenne. Cayenne nĩ ndũrũ. Ti ndũrũ. Ndĩkoragwo ĩ ndũrũ. Nĩ ndĩkũ ya kĩrĩa? Ya hoho. Chili. Nĩ chili powder. Chili powder nĩyo ndũrũ. Tũkoroge ici. Tũkoroge. Haya. Nĩguo twĩkĩre curry powder. Okay. Kuo curry no nginya hakorwo na curry powder. Nĩkĩo gĩtwo curry. Beef curry. Beef curry. Ũguo mũcere kũrĩa ndũtũ ũragĩthiĩ wega. Mũcere no ũrathiĩ wega. Ũikara ũgĩcũthagĩrĩria. Nĩci na rĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩruga kũrĩa mũciĩ nĩ kaingĩ twĩtigagĩra irio cia chef tondũ cikoragwo na maũndũ maingĩ. Cikoragwo na process anga wĩke atĩ no ici ndona rĩu nĩ it's very simple. Very simple. Bado. Bado. Ibi no itukĩroraga na kĩrĩa na kũrũma. According to mawatho ma riko-rĩ, chef nĩguo nĩ gũcama irio. Nĩ icamagwo. Okay. No nginya ũcame cumbĩ. Ndwagĩtũra irio citarĩ cumbĩ. Ici nĩ irakorogwo. Koroga icio. Ndio kana nĩ kũmenyera ndĩrĩgwo kũnyita thaburia. Nĩ kũmenyera rĩrĩ ũkĩruga mũciĩ-rĩ. Tũnyita thaburia. Very nice. Na nyona thaburia ici nĩ wega kũruga na mũiko ũyũ. Ũyũ wooden. Icio ingĩ iharanagia. Cooking stick. Twĩkĩre curry. Ĩno nĩ curry powder. Ĩgĩkĩrwo igana atĩa? Twĩkĩra nĩguo ĩnyite. Ĩyo nĩyo ĩrarĩa. Nginya ĩtanĩtio na irio. Gĩtũngũrũ kĩa kĩrĩa nĩ tũkũharĩria. Gĩa spinach. Tũgĩtinangia. Kĩrĩa tũkoroge. Rĩu nĩ yanjia rĩu kĩrĩa nĩ kanjia gũka. Ga flavor nĩguo kananukia. Waigua kamuthi kega mũno. Ũrĩa tũgĩte na mbere o wega chef nĩ kĩndũ gĩtwo beef arakĩharĩria rikana nĩ beef curry itũ iria tũgĩkĩrĩa na indo kĩndũ gĩgwĩtwo rice mũcere witũ wa coconut na kĩndũ gĩgũgĩtwo steamed spinach na ĩno nĩ twĩkĩra tomato paste. Thĩinĩ no gĩkĩra o kanini. Ĩyo nĩ ya gũthicken. Ĩgũteithia gũthicken. Korwo gĩkamata. Kamatĩrĩre wega. Gĩkĩ ndinie Julian kana cubes. Tio Julian. Kana imenukia kunukia.
Na wikara ugikorogaga nigetha gitigae kunyita haya umucere ku uthiete wega ta wega kwaje na mbere o wega mwirorikana no ugitwaririe no ukorwo ugitwira kana irio ici ni ukiha ino ni tomato blended tomato kana ni I mean concassé ni nyanya thi ugakaranga wacoka wacithia aca no ndugukaranga gucithia okay ora cioka cigekirwo mwaki-ini ugekira cumbi okay na ka black pepper okay tugagithie na mbere o wega ta wega gucia riu na uria ndona gakianjia guthikerio na tagatigetie haraihu aka ni kurika kaharika riu no gutharuka no tumai tugwikira no tukuongerera tumai gatharuke hanini ndagika ta cigana uguo ndagika 5 yes ina mugwanja 5 to 7 minutes 5 to 7 minutes tondu already beef ni hiu yes Mwangi how wekorire atia guku urugi-ini ngĩingĩra ũrugi-inĩ he handũ ndarĩ ndendagia smoky na tũchapo after that nĩwe werugagĩra chapo no kwĩrugĩra no nĩ ngwĩrugĩra ũguo ngano kũgaragaria wega biũ urugi ona kothi ya urugi kĩanji kũnyingĩra gĩthiĩ ndĩmĩendete ngĩona ndaikaikara ta mĩaka ĩrĩ ũguo hau ngathiĩ cukuru ngĩthomera kothi ya ũrugĩre koguo wathire ũkĩmenyaga you really love cooking nĩ riko kaigua wĩ sawa wĩ sete handũ raruga rĩu we ndũngĩtecwo na wakinya mũciĩ nĩ wĩrugagĩra mũciĩ nĩ ngwĩrugĩra ũkũrugĩra ndũrĩ thĩna ndirĩ thĩna ũngĩrara thaburia kũu wow. Now so far so good. You love the experience. I love the experience. It's very nice. Yeah. Now uone katari kuruga tari it's an art. Cooking is an art. Yeah. So every chef no nginya akona kaundu wake special. Kamurugire kaundu gake twekaga. Akaigua kenete. Yeah. Yes, ni undu mwega. Mwathani atuhe ataranda itiganite. Kabisa. Mucere utari atia no urahea gĩtio hanini riu no kindu giatigara no spinach twathie gwĩkĩra gĩgwĩta kũihũra kana gũkĩrĩa nĩkĩ gĩkoragwo gĩ your favorite gũkorwo ũkĩruga ngĩruga nĩ nyendete gĩgwĩtwo pastry okay keki yoko the best but Madavi ni pastry yo area ya ngano no pastry na ni kuri pastry chef makao ma specialize tati kwe ale makao specialize ushore pastry ndagira ndare kindu ndagira riko ringi agidira nakio kingi yake no riko okay haya ru ino tuiga tumihe 5 to 7 minutes nwekira mai no gutheruka niguo nigetha ugicamuke na riko nĩ rĩtuĩkaga rĩmwe tũgĩkora tũiguaga atĩrĩrĩ atĩ chef nĩmaguo nĩ kwĩmenyerera mũno kũrĩa riko tondũ riko nĩ ũrugarĩ mũno ĩyo nĩyo reality andũ kaingĩ materagwo ngĩrĩa handa yes self care riko ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa riko mũndũ nĩ eragwo ũnyue maĩ maingĩ tondũ no nĩ ũgũkorwo ũgĩsweat ya drain mwili waku maĩ rĩu nĩendaga ũkanyua maĩ maingĩ from time to time ũgaikara ũkĩnyuaga maĩ ndũkae dehydrate ũkoraga macibu maingĩ makiuga nĩndĩraturwo nĩ mũtwe ũgũkorwo ndaranyua maĩ mũno akorwo ũraruta handũ hena fridge na heho nyingĩ nĩ wĩragwo ũkanyua iria iria rĩteithagia wĩ mwĩrĩ rĩ wanyua iria heho ĩyo ĩ mwĩrĩ nĩthirathiraga tondũ riko rĩmwe nĩ rĩkoragwo na ma fridges nĩ ũndũ wa gũ-preserve indo mũciĩ aya makoragwo metagwo butcher chef tondũ acio mandia na nyama hehu thaa ciothe nĩmeragwo makanyua iria rĩingĩ mũno ũgaikara ũkĩmenyagĩra kĩrĩa nyonaga chef aingĩ magĩkĩra nĩ iratũ special riko ndũngĩingĩra na iria ũguo iratũ closed no nginya ukorwo na iratũ closed nĩ ũndũ wa in case of thubu kĩndũ kĩhiũ kĩngĩgũitĩkĩra gĩtigagũcine koguo ũkĩingĩra riko nĩwendaga ũkaingĩra wĩna full uniform ya chef wow
haya tutige ukaranga kindu gigwitwo etagwo ati uyu a spinach ni go steam ayo ni go steam ito gitunguru ika ai kino gitunguru na gacumbi hani ndagika 2 tuko tugikitie cigakorwo ikirikite yes na taru irio normally ri mundu angiukari tikandeka cigana kuhariria kuria hiramsha kana gukurigana kiria wetia ndu gitia nyama no ayo ndikiri rindi no nginya ni guikara riko no ndikira 30 minutes at most okay ni sawa 30 minutes at most kuirikite okay haya ithu tugitireire kindu gigwitwo mucere witu ukihie na sukari itu I mean gikiate na okay waba kihuma hawa kimenya riu ndigukuhiriria thani cia gukihura aici ni cia kugarnish na maundu maingi aici na maundu maingi spinach ona ikioyaga ndagika 2 mucere ni kahiu yes mucere ni muhiu mucere ni sawa utengurwo ni kubebia kana weka design iria aciari tumekaga tene ukamiiga thi ugia kamuko kana ni hiu mundu gagigucini nice oni coconut rice aina cream kana gitunguru na gacukari yundu wa gukibalance ni kindu gigwitwo spinach aici tene na maundu icio na kiumo ni ekuruga kiumo ni ekuruga tukathina tumaguta aha ni kuihura na no ekoragwo we nwe mutongo no gwitwo na tugukihura na design igithemba gani ino nayo ni curry udaruka kabisa kimwatuika niwe araruga kindu gigwitwo spinach uguo kite okay akiruga spinach okay kabisa karibu ndio uratukaragera nigitha ndaro agithangora na tigia ngori ndora tiga ndaria ngwiraga handi ndaga guthaka lastri icio kamenya ni mathaa ma kuria uri kuria ni hiu icio ametie maundu maingi ona tutaria gogo ile tisho your favorite ici ni cio nyendete muno tiga mu ngisagale mo ngiro mo heka mwiri uguo Ndio ati hana go mugunda keke okay tu no ungiuriwe no turi urite na ni ukiona uri urite nido isi vitamins ndio hiyo is a secret wake miruta ni tabi ndio no magi thima kuri handu harasafu hena nyama hena thimina mabe matige na nyama makabagiria na mabe na maege ndio twega tuindo turia twega kuma mugunda direct ona no wehingiria mbeca kuri iro ici Danieli akirura kurura kongira arurire ni kuria indo itari na kamwiri yes kuguo haha uguo haha ni muno no kurigariga gitiguo ni gutira geto steam icio no tigo uguo ici ugethaga I mean utinangagia uguo ciihurire cihe ndagika ihuaga kuhua aiguo cihurite munene ndukihuragia nigetha riri ndukaneho kiria ni ndirarora we iyo ni kiria ni igicie ndagika 8 ithatå munene gwake watia nitheka uru kire gicagi-inĩ mwena ũrĩkũ gicagi mwena wa Nyandarua tondũ gwĩtagwo Matindiri Nyandarua na kwa boro rĩkũ kũrĩ kwa boro kandu Nyandarua aya reke ithirĩre hau andũ mona kĩrangobu
Haku bado. Kinagofu engineer. Na karao. Kijafi daragwa. Karao. Yes. Ule. Mwana ikiya ya. Ikitani. Yothihoda. Ile kitu huru muno leo. Nigetha. Megetha gituonie. Ici tukure uguo. Ni ciko ihuru. Ona nyanya njĩthĩ ci njũru nĩ ĩtũmaga mũndũ one toro. Arĩguo njĩragwo nĩ toro. Nĩ njega ya toro. Na ndarĩ mathirĩ. Koguo ĩno nĩ kũnina mũndũ mathirĩ. Nĩ kũrehe toro. Aya. Serving time. You see? Nĩ coconut rice. Nĩ coconut. Watiga ũkiuga nĩ wamicindire wa kĩrĩa wa gĩcũa-inĩ wareherwo coconut. Nĩ kuithe twagweta kai handũ. Kari. Nĩ kari. Ũrigĩtwo kĩrĩkĩrwo kũruga kai na nĩpo ta mambatha. Nĩ curry. Yes. Beef curry. Ati nĩ uga na tukanĩtio na kĩ? Ĩno. Mũcere wĩna cumbĩ. Coconut cream. Na cukari. Nĩ ndukĩrĩa cukari. Ndiwendete no nĩngũkĩrĩa ũmũthĩ tondũ tondũ nĩ ũkĩrugirwo hana tũkũga tũkũga nĩngĩitwo kĩrĩa tũgũitwo nĩ kĩrĩ ho. Tiwega kuonia ngaimba. Ti wega. Ici nona ici beef itinangirio in cubes. Ihana kwagĩra. Ĩna njega. Ici ciĩna cube rĩ. Ihana kwagĩra. Nĩ njega biũ ici. Kabisa. Haya. Ndĩrona kaheho. Mwana ũngĩtharĩkĩtio. Tia kũmwĩka. Ndamwĩka kana nĩ mathaa. Nĩ mathaa? Mathaa, nĩ maigua, nĩ mũtũrania? Ũrĩa ndĩramũigua, mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki, no nĩ njũĩ tũtirabatara kwĩrwo. Ngĩaria mũno, ayonete muoya handũ rĩ. Tũtirabatara. Ĩno kũrĩa Barisho. Nĩ wa Barisho. Tũrakĩruga mũcere. Tũtirabatara kwĩrwo. There you go. Nĩcio icio. We rĩu ona ũkwanjia kũrĩa oro rĩu. Tũgĩtuĩkaga tũrwa mũciĩ kwĩhũragĩrwo. Aya angĩ. Dania nĩ ciaku. Dania nĩ ciaku garnish. Nĩkĩ gĩatigara rĩu? Kũrĩa? Okay. Nĩ yongererwo. Ici iragwo ci njĩthĩ? Ici citirugagwo. Nĩ ũkũrugĩra kanua. Okay. Ndũmia mothe ndaima kamera-inĩ nĩ ahere, nĩ ahurũke. Nĩ oka. Okay. Nĩana yothe. Mathiũrũkire ta rũthingo rwa. Nĩ rũrĩkũ? Ti rwa Jerusalemu. Nĩ rũrĩkũ rwamomokire? Rũu rwa Jeriko rauga. Rũu nĩ ũgũkĩmomora. Nĩ tondũ yage mũnene. Icio ciĩ ũguo. Rĩu irĩ kũhĩa no ngaingĩrĩ tene na itiroragĩrwo. It's very bad kwĩrorera irio ciĩ kũhĩa. Na nyambia na ici tendete mũno nĩ tondũ. Ajana the ones you don't like. Nĩgetha ũnine tene ũrigie na iria wendete. Ũrehe mawoni. Ũihũrie comment sheet. Ngũrĩa rĩ angĩkwĩre. No, kũrĩa sofa. Ndigua na kambere. Oginya rume kangĩ. Ndikĩrwo ciakwa. Ona nĩ kũrĩa nĩ. Yes. No ĩkĩrĩrwo. Ruo mũnene wa ihũro ũrĩ, o kĩrĩa ngambia nakĩo ndĩrenda nyanya. No ũthiĩ ndugire kwanja na dania. Nĩkĩo na tata itanoria. Icio nĩendete icio. Na tianga, it's not a secret. Hapa. Gadufu. Nĩngwacũnga. Gadufu. Na ũkĩhũra wĩtwĩrage kũrĩa tũngĩkuona. Ũmũgũya kũrĩa mwena Ramsha Vibes. Yes. TikTok. Ramsha Vibes. Yeah. TikTok. Yes. Facebook. Instagram. Yes. Namba 0705 966 966. 0705 966 966. Yeah. Kamucere nĩ kega brother. Haha rĩ. Nĩ mũno. Nyanya no ndĩretigĩra kũrĩa ndaigua nĩ ya toro. Nĩndagĩrĩria. Ndĩra gũcũngĩra. Nĩkũya thaa ici njigua nĩ gũcũnga itarĩte. Thank you mũno. Wakena. Karibu.
Nĩ kama no haha by the way. Nyandaro no kwĩnderia reke nyambe thiĩ na ndawa. Ndio tũthimina. Kinya megeithia my mom. Ekũrĩa mwena wa matindiri wa Njũra. Na my dad na shosho ndamenya me no maji ndorera. Na mũgeithia mũno. Na people. People bado. How bado. Okay. How bado. Bado. Mũndũ mũndũ ũrĩa kũrugagira. Nĩ woyo. Ndininya nĩ waikara hai. Ai gadugage. Nĩ kuonana rũciũ. Ndũngĩ. Rũciũ kwĩ Farita Friday. Rũciũ twĩ Farita so tũthiĩ kũrĩa Ramsha. No mũke kũrĩa Ramsha. Tũgakoma cigana? Ona thaa ici wenda. Tũthiĩ kũrĩa. Fikiria kĩha. Kaũrĩa huga tũrĩ. Ona kakwĩna jam. Kakwĩna. Gũtirĩ jam ũmũthĩ. Yes. Oigua It's very nice. I like the rice. Thank you. Very nice. Now, of course, spinach favorite. atĩa?